andå arä a marå mwaka me thä inä wa roho kiugo kä u gä acokerirwo må no sijui kama kwenu mwenye alirukishia mwaka kwa church sijui kama hiyo angĩkorwo kanitha wanyu rĩngĩ nĩ wa roho ndiĩ kana nĩ mwaiguire kiugo kĩa Ngai kĩaririe na nĩ gĩathomirwo nĩ andũ aingĩ mũno arĩa makonectĩtwo thĩinĩ ya roho. I think ona kuria ndari mahoya kiugo kiu twaheirwo tukirikia mahoya thikũ ya gatatũ gũkirwo mwaka ũyũ gũtirĩ na neema ya mehia. Unaona hii mwaka mani mukaririkana kiugo gĩkĩ, maybe mtakumbuka Triza na alisema hii mwaka haina neema, gũtirĩ na neema ya mehia. 2025 andũ nĩ mahũrĩra andũ rũhĩ mũno magĩka wathanu. 2025 andũ nĩ maugĩrĩria andũ mũno, amwe makiugaga mũtũrĩre ti Nigeria move, tugacionaga ona maitho mukiugaga ũguo, na rĩngĩ we wĩ mũndũ wa Ngai ũgathiĩ ũkandĩka comment ĩyo ya kũnyũrũria Ngai ũkiugaga atĩ mũtũrĩre atĩ ti Nigeria move. Tama kamona witũ nĩ ũrĩmenya mũtũrĩre nĩ Nigeria move icio wĩragwo, tondũ andũ acio nĩ Ngai ũkorwo mahete ũgĩ rĩngĩ maheane ũndũ ta ngerekano. Na njĩraga mũndũ kaborume Ngai, kaborume raika urume Ngai urume araika, no ndũkananyũrũrie roho wa Ngai. Ũrĩa wothe ũkanyũrũria roho wa Ngai ndakoherwo orĩ kanarĩ. Ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya 2026 na tũracoka tũrerwo atĩ gũtirĩ na neema ya mehia. 2026 gũtirĩ na neema ya mehia. Nona we hũragĩra mwĩhia rũhĩ egũthira wĩroreire na gũtirĩ ũndũ ũgeka tondũ ndũkanyita Ngai guoko eke ũrĩa arenda. 2026 gũtirĩ mũndũ ũkũnyita Ngai guoko eke ũrĩa arenda. Mũndũ amenya ũguo, wĩtheme wĩhia mũno. Niĩ nĩkĩo ũrona Triza thikũ ici ndiraria mũno, kuna watu wanasema siku hizi hata uongei, siku hizi umenyamaza sana. Twaigire ũkũhorio. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũhoretie, gũtirĩ mũndũ ũhoretie na niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhoria unless nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩrenda mũtũrĩre-inĩ wakwa. Ũndũ ũngĩ ndĩmwĩre, gũtirĩ favor ĩkoragwo ĩkuĩtwo nĩ mũndũ. Hakuna favor inakuanga imebebwa na mtu. Ndũkanahenio, kugĩrĩrio nĩ andũ ti kuo kũheo favor. No ũtũre andũ makorwo me against you, but favor ya Ngai ĩrĩtũraga ĩgũkuĩte ũguo. Favor ya Ngai ĩrĩtũraga ĩkũnyitĩte na guoko ũguo. Andũ makarigagwo kaumĩrĩra kũ, kaĩ ũraumĩrĩra kũ, andũ makarigagwo thikũ ici karĩ kĩ kũrathiĩ tondũ favor ya Ngai ĩngĩkũnyita na Ngai, favor ya Ngai ĩngĩgĩa thĩinĩ kumĩte thutha ta kĩruru, rĩu ũrĩa gĩthiaga gĩkumĩte thutha ũguo nĩguo favor ya Ngai ĩrakuma. So naomba hii mwaka nona hii mwaka itikira nona maundu maria mangituma uranwo na Ngai waku mwana witu meherere. Reke andu maige wi mukigu, reke andu maige ni wahoririo. Kama mwingine alikuja WhatsApp akaniambia siku hizi umetulia, kwani ulinyamazishwa, kwani siku hizi umeona. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngirĩtie na gũtirĩ mũndũ ũngĩngiria tondũ gũtirĩ mũndũ ũhete rĩera na gũtirĩ mũndũ ũnguire mũtũrĩre na gũtirĩ mũndũ wĩna mũtũrĩre wakwa. Mũtũrĩre wakwa wĩ moko-inĩ ma Ngai. So nĩ kũmenya 2026 Ngai witũ ndarĩ na itherũ. Andũ a Ngai tarekei twĩtigĩre Ngai. Nĩ mũkaririkana rĩngĩ ciugo cia Triza, maybe kwĩ mũndũ kũrekondi akaige, nĩ mũkaririkana ciugo cia Triza. 2026 hakuna neema ya dhambi. 2026 gũtirĩ na neema ya mehia. Nona neema ya mehia, gũtirĩ na neema ya mehia. Mana 2026 ĩgĩthira nĩ mũkaugaga na nĩma nĩ kwĩrĩtwo gũtirĩ na neema ya mehia. 2025 andũ nĩ manyũrũria Ngai, 2025 andũ nĩ meka ũrĩa mekwenda, 2025 andũ nĩ maiga ũrĩa mekwenda, 2025 Ngai witũ nĩ acambio mũno, roho mũtheru nĩ acambio mũno, 2025 andũ nĩ matuona ti ta gũtarĩ Ngai. No 2026 Ngai witũ araigire shiko true, hii mesi ya Mungu imeongererewa. Niĩ ndraiga thĩinĩ wa roho nĩiga nĩ ũkuga nĩ kakara we uge ndĩrĩ twamenyerire kũhũrwo, but mũndũ ũrathũgĩirie mwaka Ngai-inĩ, mũndũ ũrarĩ mahoya-inĩ 2025 Ngai-inĩ wega, atigĩte maũndũ mothe akerekereria he Ngai-inĩ, nĩoĩ ũrĩa mwathani araririe mwaka wa 2025 ũgĩthira. Gũtirĩ na neema ya mehia na gũtirĩ na favor ĩkũheanwo nĩ mũndũ 2026.
favor ni ya Ngai muriugagiriria mundu agathie haria iguru akorwo trees ati neema ya Ngai akaringa themu o mwiroreire na gutiri undu mungika muriugagiriria trees ringi akambata haria iguru akorwo ti Ngai urenda uguo ngaringa themu mwiroreire na gutiri undu mungika tondu 2026 tondu 2026 gutiri na neema ya mehia mundu mundu ni aikare no thingu 2026 riri ti hinda ria kuhurira mehia ruhi ndugataranirio na aria aganu mwana witu riri ti hinda ria kuhurira aria ehia ruhi ukimeraga muturire ti Nigeria movie so ndugacirога mukauge kuo muno kaundu kauge kuo na Peter TikTok naona tu comment mnafikiria Nigeria ni movie ati anga muturire anga ni Nigeria movie mwana witu na ndagucokerera ringi kaborume Ngai urume araika no ndukananyururie roho mutheru uri ukanyururia roho mutheru ndakoherwo ori kanari ikiorona maundu maingi magikika mukarigwo niki no ndungi Ngai witu ndehingicaga Ngai witu ndehingicaga guoko kwa Ngai gwa kunyita uguo mwana witu ona ungigeria kugiririo ni thi ng'ima ukiragwo ni trees tamaka mwana witu gutire kundu ungi roho mutheru ni mwaki nona roho mutheru ni mwaki niyo no kohe ndetigirite ni roho mutheru ni kunyururia roho wa Ngai ni roho wa Ngai ni ndetigirite kunyururia muno tondu reke ngwire akorwo he mundu tangioherwo ni kunyururia roho wa Ngai na 2026 ni mukuona maundu maria megwikika Unaona 2026 zile mambo zitafanyika hata nyinyi mwenyewe mtashangaa. Hata nyinyi wenyewe mtashangaa muligo kaguthiaga ati thikũ ici nĩ gũikara na Ngai utekurora atia kana atia utekurora ni atia kurerwo utekurora ni atia andu marauga utekurora na ndugetikire gutaranirio na aria hia ukiona mundu akiugiriria mehia mwana witu tora na maguru ora na maguru nigetha Ngai agithara andu ake mwaka wa 2026 Ngai witu atuiguire tha undu ucio ungi andu metikire kuhoera bururi witu akorwe muhoi mwana witu no tuthondeke WhatsApp group na ndinega tuthondeke WhatsApp group ya kuruta mbeca no tuthondeke WhatsApp group ya kuhoyanira andu mahoere bururi witu andu mahoere bururi witu muno hii mwaka sio kuzuri vile watu wanafikiria. Hii mwaka sio kuzuri vile watu wanafikiria. Kama wewe ni muombaji mundu gukena ni ndamuona haha inyu ahunjia yothe bururi witu hoero riri ti ihinda ria guikaniria miario riri ti ihinda ria kurugama Ngai waku riri ni ihinda ria guthaithanirira bururi witu tondu reke ngwire wahota guikia miario rucio ringi mwana waku ukorwo niwe ukunyitwo ni thina ucio wahota guikia miario ringi gukorwo muthuri waku niwe ukagwa mutego-ini ucio wahota guikia miario gukorwo rucio brother yaku kana sister yaku niwe ukagwa mutego-ini ucio